Maya nĩ matigari ma nyũmba ya bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Cong'oti mwena wa Mũhotetũ kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa ũmatũngire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Bamĩrĩ ĩno ĩtigĩtwo na maithori na kĩeha ngoro kuona ciana ciao cierĩ, kahĩĩ ka ũkũrũ wa mĩaka ĩrĩ na nuthu na kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka ĩna ihĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba ĩno hamwe na indo cia makiri ma mbeca. Hĩndĩ ya mũtino ũyũ mũtumia mwene mũciĩ ũyũ oima acenduka na gũthiĩ nduka na thutha wa ndagĩka nini aigua mbu atakũmenya nĩ mũciĩ gwake gũkũhĩaga kũrĩa kũringana na andũ arĩa mekinyirie gũteithania mĩhang'o-inĩ ya kũhoria mwaki maugĩte ũnene wa nĩnĩmbĩ cia mwaki nĩguo matorithie na wathatie mĩhang'o ya kũhonokia ciana hamwe na indo cia nyũmba. Tũkorire ĩrĩ hĩu biũ na ĩrĩ ngwatu biũ, na tũkamenya atĩ ona kwĩ twana tuma thĩinĩ, na gũtirĩ ũndũ tũngĩkire ũngĩtũmire atĩ mwaki ũcio mũndũ aingĩre arute twana tũu, tondũ kinya rũrĩrĩmbĩ rũgũkinyĩte o igũrũ kũraihu mũno. Nĩ nyũmba ya mbaũ no ĩkĩrĩ hũre floor thĩ. Nĩ tũcũcũ twitũ nĩtuo tũhĩrĩire gũkũ twĩrĩ, kahĩĩ na kairĩtu twa mĩaka ĩrĩ na mĩaka ĩna. Na twĩna huzuni, twĩna kĩeha kĩnene mũno rĩrĩa tũkire twatũngwo nĩ, nĩ mwaki nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki, twaiguire twathirwo nĩ hinya, no ningĩ nĩ tũracokia ngatho tu kũrĩ arĩa mahotire gũteng'era maigua, maigua mbu. Bamĩrĩ, arata, atongoria hamwe na mũingĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ ũcakaĩte mũtino ũyũ amu ũtigĩte ngoro ciao cinamĩte makĩrorera ciana ihĩte ũndũ itangĩkũrĩkana. Hena kĩeha kĩingĩ, twĩna kĩeha kĩingĩ ngoro, no nĩtũkuga Ngai amahe thayũ. Nĩ haritũ, no Ngai nĩekũmahe thayũ. Tũtiramenya kũrĩa mwaki umire, andũ a itũra othe arĩa mahota kũguthũka, no nĩ ngũhoya Ngai atũteithie, tondũ ĩno nĩ case, last year nĩ tũrarĩ na case ĩngĩ o thĩinĩ wa location ĩno, o ciana ingĩ igĩrĩ irahĩa ũguo. O mũciari aguthũkĩte nduka-inĩ, agĩcoka gũcoka agakora ciana nyũmba nĩ yahĩa, na mwaki ũyũ nĩ ũratũrigithia kũrĩa ũrauma. Agĩkĩra mũkonde ndeto ĩno cibũ wa itũra rĩrĩ Jane Wangeci Atarĩirie na kuuga gũtirĩ kũramenyeka kĩhumo kĩa mwaki, ĩndĩ ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere nayo mĩĩrĩ ya ciana icio ĩgĩthamĩrio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ, mũingĩ ũkĩhoywo kũnyitĩrĩra famĩlĩ ĩno. Gũtirĩ o na kĩ nanga nguo ĩrĩa ya mũndũ enayo ya mwĩrĩ. Kĩndũ gĩothe kiuma thĩinĩ wa mũciĩ ũcio gĩothe nĩ kĩahĩa. Koguo tũgagĩtĩkĩra atĩ maũndũ mothe nĩ makĩhanĩka ũguo, na tondũ matigĩkomaga nja rĩ, no tũkũgĩa na mũbango mwega na nĩgetha mone handũ ha gũgĩkomaga. Matirĩ ciana ingĩ, mauma o na ciana icio cierĩ, koguo bamĩrĩ ĩyo yatigwo ĩtarĩ na mwana ona ũmwe. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma mwena wa Mũhotetũ, kauntĩ-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.